Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Nĩ tũkoretwo twĩna wiki njega, wiki ĩiyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake. Nĩndamenya nĩtũkoragwo na maũndũ maingĩ ma maandamano na kĩ, no reke ngwĩre mwĩhoko wa ciana cia Ngai ũrĩ thĩinĩ wa Ngai wao na Ngai wao ndangĩmagũithia. Arĩa othe Ngai anakua ndarĩ amagũithia, na tondũ twĩna ma anatũkua kinya hau kabere na tũkona ũhotani wake, mwĩhoko ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ ndegũtũgũithia tondũ nĩ tũmwĩhokete. Mahĩtũkie finance bill kana mage kũmĩhĩtũkia, mwĩhoko waku ti kũrĩ ateti kana anasiasa arĩa twĩnao, mwĩhoko waku nĩ kũrĩ Ngai. Ngai ũratwĩra atĩ ona tũkĩgera maĩ-inĩ arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, ona tũkĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtirika, na gũtirĩ hĩndĩ akareka mwaki ũcio ũtuĩke wa gũtũcina, tondũ nĩ Ngai mũtũkui, nĩ Ngai ũtanogagio nĩ mũguongo wake, na nĩ Ngai ũkenaga agĩteithia ciana ciake. Harĩa ũkũhota ĩka ũrĩa Ngai egũkũhotithia, no harĩa waremwo ndũgakue ngoro, ĩtĩkia atĩ Ngai ena mũbango na maũndũ mothe marĩrutania wĩra kwa wega nĩ ũndũ waku. Ngai angĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko kana kĩrĩgĩrĩro, kĩrĩgĩrĩro gĩa ciana cia Ngai. Matanya ma atĩ maũndũ maku no marĩcenjia, maũndũ maku matigũtũra harĩa marĩ. Ngai no arĩgarũra rwĩmbo rwaku, Ngai no arĩkũhe ũira mwerũ, Ngai no arĩkũhe chapter njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na atĩ maũndũ maku kana nĩ ũrabiru kana ndũrabiru no mararutithania wĩra kwa wega tondũ nĩ wendete na nĩ wĩtigĩrĩte Ngai. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria, mwĩhoko wa ciana cia Ngai. Tũkoretwo tũkĩrora hinya wa mwĩhoko, tũkĩona kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ nĩ kũrĩ maũndũ matatũ makarũgama. Rĩrĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe magakorwo mathirĩte, nĩ kũrĩ maũndũ matatũ magetiria. Na ũndũ ũcio wa mbere tũkĩona nĩ wĩtĩkio, ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio, tũkĩona nĩ ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kana mwĩhoko, na ũndũ wa gatatũ nĩ tuonire nĩ wendani. Noguo nĩkĩo tuonire atĩ tũtigateanĩrie mwĩhoko, mwĩhoko wa kũmenya atĩ maũndũ ma ciana cia Ngai me moko-inĩ ma Ngai wao, no no marĩagĩrĩra, ti tondũ wa ũrĩa maũndũ mahana, no nĩ tondũ Ngai wao in control. Mwĩhoko nĩguo tũmenyaga tũmenye atĩ tuombirwo nĩ Ngai, tũtiombirwo nĩgetha twĩtũrie kana nĩgetha twĩhang'ie. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũhang'agĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũhang'agĩra maũndũ ma mũtũrĩre, na rĩrĩa twakinya handũ twaremererwo no tũmwĩhoke twĩna ũma atĩ Ngai ũrĩa ũheaga nyoni cia rĩera-inĩ gĩa kũrĩa ona ithuĩ nĩ egũtũhe kĩrĩa tũbatairio nĩkĩo. Ngai angĩrotũteithia. Nĩ twathire na mbere tũkĩona ũhoro wĩgiĩ atĩ mwĩhoko wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhana ta nanga. Nanga nĩ ĩrĩa ĩtũmaga meri irũgame kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩrĩa cioka na mĩrigo na ciaigwo kũrĩa iria-inĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa makũmbĩ ma iria, ona nĩ ũndũ hihi wa ithũngũthanio ingĩũka, meri nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo anchor kana nanga ĩgũithagio nĩgetha ĩnyitĩre meri ĩyo. Rĩu nakĩo nĩ tuonire atĩ okorwo nĩ kũrĩ nanga Ngai ahete ciana ciake nĩ kĩrĩgĩrĩro kana nĩ mwĩhoko. Nanga nĩyo ĩtũmaga atĩ ona makũmbĩ mangĩũka, rĩrĩa maũndũ maritũha, rĩrĩa warwara, rĩrĩa wagĩa na wagi wa mbeca kana hihi kĩndũ, rĩrĩa waingĩrĩrwo, rĩrĩa maũndũ maritũha, kĩrĩa kĩgiragia tũteanĩrie Ngai witũ nĩ tondũ twĩna nanga ya mwĩhoko na twĩna ma atĩ Ngai ũrĩa watũteithirie hau kabere nĩ egũtũteithia ũmũthĩ na nginya rũciũ no agatũteithia tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. No ũgĩe na ũma wa kũmenya atĩ maũndũ maku nĩ marĩagĩrĩra tondũ Ngai e in control na wĩna mwĩhoko wake ũhana ta nanga. Twacokire tũkĩona atĩ mwĩhoko ũyũ nĩ mwĩhoko wa riri, ndũngĩtĩkĩra, ndũngĩkorwo wĩkĩte atĩa ũcũthĩrĩirie Ngai agwĩkĩre kaũndũ acoke akũgũithie. Ndirikana example yaheanirwo ya mũheshimiwa wetirwo fulani na kandi gatuĩka printed atĩ nĩwe ũgathiĩ ta mũgeni ta wa gĩtĩo. No nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩndũ twĩtaga sense of shame. Ũyũ wa gitũ mũgeni wa gĩtĩo andũ othe nĩ mokĩte nĩgetha mamateithĩrĩrie gwaka cukuru ĩno, no rĩrĩa etirwo arute kĩrĩa arĩ nakĩo arutire ciringi 100 na nĩ era andũ maraheana mamirioni. Reke njuge mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai ndũngĩ disappoint. Ndũngĩ disappoint atĩ mũndũ nĩ agoka na na agũteithie, atĩ Ngai nĩ agoka na agũteithie agĩgũteithia, nĩ ateithagia. Mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai ndũngĩtũgũithia. Mwĩhoko ũrĩa wĩhokeire ciana ciaku Ngai ndũngĩkũgũithia. Mwĩhoko ũrĩa wĩhokeire wĩra waku Ngai ndũngĩkũgũithia. Kĩrĩa gĩothe kĩaneanwo kũrĩ Ngai, na nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ nĩ ahotaga kũrora kĩrĩa gĩothe anengeretwo kinya mũthenya wa mwathani witũ Jesu. Mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai Ndũngĩtũgũithia, nĩ tuonire ũguo, kana ndũngĩtũma ngoro citũ ciname. Angĩkorwo nĩ twĩhokete nĩ egũtuoneka na nĩ egũtũteithia, gĩa na ma atĩ ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩmwĩhoka agũteithie na kuonekanĩre nĩ egũgũteithia. Nĩ tũronire kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũkene thĩinĩ wa mwĩhoko. Ciana cia Ngai itikenaga tondũ maũndũ mao nĩ mega, makenaga tondũ maũndũ mao nĩ marĩrĩkĩrĩra wega. No tũkorwo twĩ iria-inĩ na kwĩna gĩthingithia, kwĩna makũmbĩ, no nĩ tũramenya thabarĩ itũ no ĩrĩthirĩra wega, tondũ no korwo tũtiũĩ rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa, nĩ tũĩ nũ ũnyitĩrĩire rũciũ rwitũ. Na nĩkĩo maandĩko maratũra ibuku rĩa Roma 12 mũraini wa 12. Reke thome maandĩko macio rĩngĩ, marauga atĩrĩrĩ, "Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro." Kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gĩa gũtũma ũkene, kĩĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ makwa no marĩrĩka wega, no ndĩrĩona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa matũraga muoyo. Ndigũkua ngoro, maũndũ makwa no marĩrĩka wega. Kenaga thĩinĩ wa kĩĩrĩgĩrĩro. Wanacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maumĩrĩro ma maũndũ marĩa ũramũhoya matihanĩkĩte, no wĩna ma nĩ mekũhanĩka. Ũkambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho, ũgacokeria Ngai ngatho ta wĩna mwana na ndũrĩ nake, ũgacokeria Ngai ngatho ta wĩna wĩra na ndũrĩ ũrawona, ta wĩna customer na ndũrĩ ũramuona. Cokagĩria Ngai ngatho in credit. Ũndũ ũcio ndũrĩ ũrahanĩka, no wĩna ma na wĩna wĩtĩkio ũndũ ũcio nĩ ũkahanĩka, tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Kenaga thĩinĩ wa mwĩhoko, nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra. My brother, my sister, mwĩhoko nĩguo tũmenyithagia atĩ maũndũ marĩa tũratanya Ngai nĩ ekũmeka, no ekũmeka, na tũtigũkua ngoro. Twĩna ma ona tuona tacereirwo, no arĩũka na no arĩtũteithia. Ngai akũrathime. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na oro rĩngĩ gũtũmĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania tũgĩe na mwĩhoko thĩinĩ waku, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra atĩ maũndũ ma Ngai no ma ciana cia Ngai no marĩagĩrĩra, na nĩ ũratwĩra atĩ maũndũ maitũ no ũrĩ marora. Wĩ Ngai mũrori wa arĩa matwaranaga hamwe nawe. My brother na my sister, nĩ kũrĩ maũndũ marakwĩhokera. Maũndũ macio no matuĩke matihanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no ũratwĩra tũkene nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũrĩa tũrĩ naguo, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrĩ nakĩo thĩinĩ waku, Mwathani. Twĩ na ma atĩ ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku, na ũndũ ũrĩa wothe weranĩra, Baba, nĩ ũhingagia. Gĩteithie my brother na my sister, no monekanĩre, ũmeke wega no matuge thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku wa ngwatanĩro yaku. My brother Patrick Mbũrũ, nĩ ndakuona wĩkĩra mũno. Thank you mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Good morning, Karathi Halon, you are a blessing. Wĩkĩra thimũ, my brother. Thank you mũno nĩ ũndũ wa support yaku. Amen. No njugire Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai angĩrotũma maũndũ marĩa mũramwĩhokera, marĩa mũtũraga mũhoyaga na mũcũthĩrĩire nĩgetha meke, atuĩke wa kũmeka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Mũtindie thayũ, mwĩkĩra thimo, na asanti sana nĩ ũndũ wa time yanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you.